Mmea avocado. Ikundi ici cia andũ ethĩ nĩ igĩte na mweke wa kũnorwo na mathomo megiĩ ũrĩmi wa matunda ma makorobia itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Gwĩtĩtwo nĩgetha thomithie andũ arĩa magũkorwo makĩ-benefit na project ya avocado nĩgetha maheo mĩtĩ ĩgathiĩ gũthũka, ĩthiĩ tungatwo wega nĩgetha ĩkindĩre wega na ĩcoke kũmaciara. Andũ aya tũkũmaheaga mĩtĩ ya kũhanda ya avocado nĩgetha mathiĩ mahande mĩciĩ yao, mathiĩ na mbere na kuongerera mbeca iria monaga kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ningĩ no ngwenda kuga nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ tuma na ũhoro wa andũ gũthomithio nĩgetha mahote gũkorwo magĩkũria mĩtĩ ĩno na ĩtũteithie tuĩke ya gũtuguna. Mathomithĩtio ikinya gwa ikinya ũrĩa mũrĩmi abatiĩ kũbacĩrĩra mũgũnda wake nginyagia mũmera wanjĩrĩrie kũgĩa na maciaro, na ũyũ nĩ ũtungata ũtanyĩtwo kũmaheo mathongi ithenya-inĩ rĩa kũrũthĩrĩria mawĩra ma kwandĩkwo. Mũtĩ wa avocado nĩ mũtĩ very delicate na wendaga kũmenyererwo wega mũno tondũ mbere nĩ ũrĩ goro gũciarithania ona bei, na nĩ ũkwendwo mũrĩmi ahanda akorwo ũgĩkinya mwaka wa gatatũ nĩ arona maciaro kuma 500 fruits gũthiĩ na mbere. Ũrĩa tũrenda nĩ atĩ andũ aya tũke hamwe kũhĩtũkĩra ũrĩmi ũyũ. Aya othe moka haha nĩ tũgũcoka twĩyandĩkithie nĩgetha tuona bataraitha, tuona ndawa ya gũtigĩrĩra nĩ gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtĩ ĩno, tũkameta marĩ ta thothaitĩ nĩgetha nao matigatuĩke a gũtigwo na thutha. Tabarĩra ĩno ya kũheana mĩtĩ nĩ yatũkenia mũno twĩ ta mbeũ njĩthĩ tondũ rĩu nĩ tũkũgĩa na rũciũ rwitũ. Mũtĩ ũyũ ũgĩkũra nĩ tũrĩonaga ona ithuĩ nĩ tũrakũra na tũkoria ona aciari kũrĩa icagi-inĩ marĩkie matuĩke a kũhe anake handũ nĩgetha makorwo na rũciũ rwao rwega. Niĩ ndirĩ ndarĩma mũkorobia, ĩno nĩyo ya mbere, nĩkĩo ndĩracokia ngatho. Ndagĩa mbeca ũkũrũ wakwa wothe nĩ njũgũkorwo wĩ mwega piũ piũ nĩ tondũ nĩ ndoretwo wega. MCA wa wodi ya Gĩthĩga augĩte ũyũ nĩ ũtungata ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Laikipia nĩguo kũhũra arĩmi njeki na njĩra ya kũmahe mathomo ma kĩrĩu megiĩ ũrĩmi. Arĩa magunĩkĩte matarĩirie mwĩhoko mũnene ũrĩa marĩ naguo thutha wa kũnorwo na thutha ũcio gũthukĩrwo mĩũngũrwa ya matunda maya ma makorobia. Tũreka ũguo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ayuthi aitũ nĩ tũrahota kũmahe hinya wa kũhota kwĩyambia kĩmũtũrĩre na kũhota gũthiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ tũramenya atĩ kwĩna thoko ya kũigana ya matunda maya gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja ya bũrũri. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na wĩra wa kũruta, koguo tũtigũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia kana maũndũ marĩa mangĩ tondũ tũgũkorwo twĩna wĩra wa kũruta. Arĩmi nĩ matuĩka equipped, andũ a youth magĩtuĩka equipped, rĩu mũndũ ndangĩthiĩ gwĩka mahĩtia. Ningĩ angĩbatara ũgĩ ũngĩ nĩ agũtũhũrĩra thimũ na nĩ tũkũhota kũmũteithia. Mĩtĩ ĩno no ĩgũteithĩrĩria kũgĩa na ũgitĩri wa irio o ũndũ ũmwe na kũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.